Thĩ yothe ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũthingithĩtie ũgima wa mwĩrĩ wa mabũrũri 208 marĩa makoretwo na arwaru a mũrimũ ũyũ. Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa manyitithĩtie thing'a kambĩini ya gũtambia ndũmĩrĩri cia kũnora a Kenya nenda-inĩ na ĩrarongoreria kwĩra andũ memenyerere, na imwe ciacio ikarũmĩrĩrwo nĩ motaro na makinya marĩa andũ mabatie nĩ gũtacũkia nĩguo gũteithĩrĩria thirikari kũhũrana na COVID-19. First, unafungua tap, unachukua sabuni, unapaka kwa mkono, alafu unaosha hivi na hii wimbo. Aini nĩo maronekana mũraini-inĩ wa mbere gũtunga nyĩmbo irĩ na ndũmĩrĩri cia kũheana motaro na mwĩhoko igĩthamaka nenda-inĩ. Kwa mara nyingi osha mikono yako kwa sabuni na usiguze macho, mdomo hata na mapua. Ni bora ufunikie mdomo kama wakohoa. Maumivu yakizidi ona daktari. Tuepuke makundi, sura sishiki misi na budi, tusisambaze hivi virusi. Epuka corona. Sanitize everybody, sanitize. Mikono iwe safi kama orange, sanitize. Sivya maboko. Na wasihi nyote wananchi, tujiweke kwa tahadhari, tusije sambaza maradhi. Kũrĩ arĩa macamĩte rĩtana rĩa kũũrio maikare mũciĩ makĩoya kanya gaka gũthomithia arĩa matarĩ marayũkia rĩtana rĩrĩ na ũritũ na kũmonia mamwe ma maũndũ marĩa mangĩka ihinda rĩrĩa marĩ mĩciĩ, ũndũ ũmwe na kũririkanio mamwe ma maũndũ marĩa mabatie nĩ gwĩka kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19, na maya mothe marahunjio kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩmwe gatagatĩ ka mahinda maingĩ nenda cia ũkinyanĩria cianahũthĩrwo na njĩra nene, kuona nĩ njĩra ĩmwe ya gũthomithia andũ mategũcemania ĩmwe kwa ĩmwe, makambuni maingĩ magĩtanywo kũhĩmbĩria na njĩra nũmu ona mĩrutĩre ya wĩra kũhĩtũkĩra nenda-inĩ, njĩra iria ciambĩrĩirie kũhũthĩka ihinda rĩrĩ andũ morĩtio kũrutĩra wĩra mĩciĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.